Hawa wengine wote ni watu wamezoea makelele na fitina na fujo. Tunajaribu kuwasomesha mambo ya kuungana na mambo ya maendeleo. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuga thirikari ya Jubilee ndiraguoyohio nĩ arĩa maratinda makĩhũra kanua na kũmũmenereria. Na nikasema ukipatikana umeiba pesa ya umma, kifungo itakuwa not less than 10 years. Riendekithia rĩa mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro harĩ watho wa kũrana ungumania gũthiĩ na mbere gũtũngio regani. Cukuru ũrĩa wanjĩrĩire miaka ya 60s na 70, cukuru wa mabati marĩa makirwo igũrũ no mo mekuo. Thukuru wa Kaheti thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kũhinyĩrĩrĩka kĩmĩthomere nĩ ũkunderu wa mĩako. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Njega wa Wambui aikũrehera mĩtangĩko ya ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha.